Na mũingĩ wa itũra rĩa Kĩbukure Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa ũnganĩte harĩa mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa mahiũ atharĩkĩirwo nĩ mũingĩ na kũragwo. Na kũringana na ikari ciĩko cia ũici mwena ona ikoretwo igũrũ mũno, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie ikari ana kuoya watho moko-inĩ na kũmũraga. Mbeũ ĩno njĩthĩ ĩremetwo ĩtindage toro no mĩra jensi ĩno ĩreĩta jensi tũtĩkomaga nĩ ũndũ wayo. Wana gĩgũkũ nĩ mĩingĩ mũno marĩa marĩia ng'ombe no marĩa manyitwo gũtirĩ ona ũmwe arakĩũra tondũ ona ũyũ gũtikĩambĩrĩria ona kana gĩkĩro. Maugĩte atĩ ciĩko cia ũici nĩ ikoretwo ikĩongerereka na wona mahũra riboti gũtirĩ makinya makoragwo makĩoywo. Ithuĩ tũiguire mũtwokĩra tũkutũka tũkĩũka nĩ mũici wa ng'ombe nĩ mũici wa ng'ombe nĩ mũici wa ng'ombe tũgũgĩka atĩa na andũ nĩ maregire wĩra ana nĩ mathomu nĩ magire wĩra mũndũ akona atĩ akatia kũruta wĩra wa kũiya. Gũkũ maabitha a borithi makiuga atĩ ũthuthuria nĩ wanjĩtio na kũrĩa mathingatĩte mũingĩ kwaga kuoya watho moko-inĩ mao, gũkũ mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwo ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yakuo wa Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.